Hi, my name is Wero. I am hapa ni behind the scenes ya shoot ya the song Wachanana by Ade Prince featuring Titan. Titan camera. Ama ni Oh, ni mimi. Oh, Lord. Yeah. featuring that guy. So I'm the muse today, I'm the vixen. Action. And yeah, so kazi ni kufukuza boys. And that's I hope I plan on it. Dem namwambiaga ni actor asikiaje. Na sasa ako kwa set. Sasa nile hata anaweza kuleta Naweza hiyo fanya hiyo stuff. Sasa nimejam. Get the fuck out of my house, nigga. Bitch. Potea jamaa. Tumeona nini? Corolla. Mrenga ni Corolla. Mrenga ni Corolla. Renga ni Corolla. Eh, watu, watu, watu. Look at you. Look at you. Tuache kwa agi. Mtu ananipiga news bana mbele ya kamera. Ball, alafu Kwa hizo hizo zenye nimerushiwa, nianze kuchukua moja moja, nichukue upige luku hapo. Eh, nipigie Alafu luku hapo. tuishie. Eh. Sasa hiyo ndio inawaibu. Twende sasa grao sasa. Sasa unaenda kujibamba bila Alafu sasa nipige hiyo hiyo walk hivyo, nikipiga hiyo walk sasa naingia kwa kiwanja. hizo mabiroll. Eh, alafu sasa kwa kiwanja nitapata ni shughuli ime happen, nikaa party ime happen. So mimi nitakuja nichukue mic. Ninakaa Snoopy neighbor nikiwa hapa hivi nikiwa nikiwa wacha wakifanya mambo yao. So yeah, I think to those that the song is dedicated to I'm those people. Eh, kazi yangu kazi ya karakta yangu I think ni kukaa tu mahali kuwatch maneighbor wakipigana, eh, alafu naenda kuzipatiana mtaa. No, right now he's seated. Hebu keti alafu weke guitar venye tutaiona. Kwa sababu tunataka kushow ni guitar functional. Si ati ni kitu imbo. Ha, Prince, you're deep in thought. Tunakuja, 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 tunakuja to his face. Tukae hapo ka 3 seconds, 3 beats, aanze kujam sasa. Nijiamka nimeangalia kamera. Eh, ni images usimame ni kama unataka kuipigisha and then hold to cut to the tuende ile side turudie the same action. Sasa ile side unaiua sasa. Your mess, your mess. To his face. And hold. Cut. Happiness. Kupata hiyo shot, an actual shot yenye watapata Wale watu wa TikTok, Kwanza mule pamoja na- Instagram. Ah, huyo anakaa Instagram, huyo hakai TikTok. You look expensive. Ike 4K. Iko 4K? Yes, it's 4K. We need the effect. Alafu akibreak make sure uko na yeye full shot. Let them see it's an actual guitar. Yeah, it's an actual guitar, guys. Yeah. This is the cost of production. Yeah, we do it like that. We do it like that. So we are going in for a take. Yes. And it's not just a take, it's the take. Haya, go in, roll it. Roll it. And haya Prince, tukikaribia hapa ndo utaamka ndo tukue tusha cover full shot. Haya and action. This is it and go. Binadamu kama ni sawa. Hiyo kitu imelia na nguvu. Oh, tuliadjust. Ay, kuna hadi POV yake. Mpaka nani anao. Nini? Wa nini nini? Bro, hiyo shot lazima. Ndio hiyo. Hiyo ni ya huko. Hiyo ni ya huko ndani. Iko. Yeah, yeah. Wagwan. Ate murago atia. We, maya maisha ni mwako. Are we together? Wachana na mimi. Wenye tu wamesema wachana na yeye. Yeah man. Ade Prince wachana na video shoot. Flowflani vlogs. Yo. What is this? Hey, okay. Okay. Ino nĩ yaku. Nĩ ya haha kana nĩ yaku? Ona nĩ ya gwake. Hii ni ya wapi? Mlango gani? Mlango ya nani? Mlango ya nani? Si kuna mlango ino hiyo. Sawa sawa. Ni mahali yako. Hey. Yeah. You missed me? Alikuwa amenimiss. Alikuwa anashindwa mori wangu ameenda wapi? Namwambia tuna hang out na DJ Rada Safi. Huyo sasa Gitungati. Yeah. Akiona nogina ritho rithondekwo lazima. All right. Nice. Kama utahitaji kutaji hiyo. Ndina entry ingĩ no ĩna purpose. Yeah? N type C. Naweza niokolea. Ate? Tutima na Ni mlienda lunch? Yeah? Yeah, tulienda ka lunch. So this is where we will be. Yo! Yeah, we on the last part. The last set. Yeah. So we're about to do this. This is where now my verse comes in. We'll see about that. Atokea atokea on the right. Yeah, right to left. Yeah. Because ali exit On the left. Left to right, so anafaa arudie right to left. Yes. Exactly. Haya. Haya, endelea. Haya. Nimemaliza Haya, kutumia. mimi naingiaje? Haya, nilete, nilete. Happiness. Happiness. Kama kuna kitu imebaki sasa. Mind your business. Mind your business. Maya maisha ni makwa. Unaangalia mengi. Hata mimi naangalia light. Gari itakuwa ina change hivyo. Kuna effect. Mwenye anaimba tu anakuwa bright. Apparently it is a wrap. It is a wrap. It's a wrap, man. Yeah, man. It's a banger. Wait for it. It's not a Hello, Flani and my boy Ade Prince. Yes, sir. Directed by yours truly. Eh. Hata tuongeze hizi maduke juu. Yeah, mambo za set lazima vitu zingine zijiongeze. Haya. Wacha niondolee sana. Alright. Anaambia nani?